Kuna mtu amekuumba. Kuna mtu amekuumba. Back to the center. Back to the center. Todo walele. Doge tuke hedura ngeko kori horo wa kiratu. Twetana kiratu kihana icicio. Ona mundu anatuteneiti na kiratu. Icicio. Na gitira hapa. Ne bichare koraiga. Kameme FM official. Kameme FM official. Facebook. Haya. Ni andu igana. Bururi wa Kenya tugitara. Guo ya mahua leu ne guticirie oguo. Mari hagwo tawe. Nena guo teo. Either maundu ni meri. Professor. We mugurira. No. Ogo ti oguo. Riu omenye haria gucagura. We mugurira kana we muici. Ucagura maundu maigana. Of course the muici. Ndaguriro no. Wacagura ki? No ndenda ucagure ha. Ile muici. Ona neto tu ne kugurira wa nguo eno eno Facebook eno. Ona neto tu ne gukiguriro. Yes. Ekagurwo no. Mugurire no ndenda kumenya ro wake ndimurie atiri. Mugurire. My sister ana kikiruta wira ngikigurira kana he. Acha. Eno no gori wono mokombi. Eno re, eno ndunge gori. Ate ya sister gurete no. Twatindira gekayo tuko mugima amenya nguira akugurire. Kwanja ni uri ajui. Odi acha ibengi. Wodi acha ibengi ri. Eno ri. Gakuhuthi andu. Gau no gakuo by the way oga maciringi manini gakahurwo bathi. Gwiciria riri. Gwiciria hari uhindi urarira handu ayene matuka maya manene. Hari uhindi urarira handu. Na reke ngwire to nie ngacokererio maundu hanjira gwa uyu muiri tu mukoragwo nake ni aramenyekire ni muici wi gatu ni tutikonie tira koguo hiena muici kihenjo ni andu makiuga ao uraria atia twamenya wa nguo ri kundu tukumenyera ho tukumenyera twamenya kuria yumite na ndirenda ona ngone kuguru undeherere thiti ya ndu ya nguo yo wetao wetao ndogiyokire muno no koria ndukagaria kumugweta handu we tongora ale mwene haga okanyuge guku ni uriganagiro ni uri mutumia ngariganirwo ukanengera uranyona mutumia hari uriganagiro ni uri mutumia uriku akakunjatha to ndeciri gwaku ukora wi muikarire muno ngororagerirwo na ikuru irari ndurathi kuria nyama mutumia kaini ndingoragwo majangwa aikaraga kou ndukagweta majangwa handu no ndeto icio tukininire hau tondu no tutwaranite tutirathie wega ni ndirawendigira ni ndohoro wa majangwa na goka rucio ku urari horo wa we tigana nguo ciakwa family yakwa twarekane mundu ikana family yakwa ni ndugitigana na nie wi utakire witu niwe niki urakinjuria mara ndinekira nguo mara ndi muici mara agade gasifu mara ne kobo mara okira majangwa ndwarie ciake ungenyitwo ni thigari ni undu wa kumbori no nduka ukuruta wena wewe ungenyitwo ni kuiga mundu nyumba gwaku na ti mutumia waku ungiuga atia no we nyumba ucio urona tumikirie nyumba ona majangwa rira orete ri no amucokiri ithe ndokira ngwangwite uguo na nyumba yari hinge majangwa ni wao no gathege majangwa ni wao ni ndigire mburi ci sawa ndiraraga ona ndikuria nguku majangwa eko gono ndukagwete mundu ni njikaraga ku githogoro maundu magwa ko barakugia naki tinde hao kinuma hau ati ndi muici urenda ndire na mau ina mamukagwo majangwa ni nira mukagwo kwa nira ndu ni nira mukagwo ni haya reka turekie wira ni ndiragwetigira ai turekie wira abocoke ciuria tumugitariri Wednesday indi ndona uri tukaneirwo nginya ira riri ringi maundu nginya ndundu na nginya turi na ndagitari reke ciuria icio gagicokia Friday ango he mundu na thena nie na uru nake nie nguteithia mundu oya na gathina no ri we ndigana na tigana na nie andu na mena bota na guteithia miaka yakwa ya kundara riu ni yakirire o ndakinye miaka 18 kama wana ikuru no ndungigura nguo ya ngone kugura ndungigura nguo ya githemba kiu na nyumba gutire mutu ko gutare mutu no kiuria to kwa gutikiri
na uma nduka-inĩ njoreke ngũrie kayo nyendaga to maũndũ makwa nĩ makũgiaga mũno atirire muhogo yoi ndoraga okay no miaka yakwa coka unjurie kana nĩ ngudaga ona kwĩ mwana wakwa ukwirie miaka yaku nothe nĩ mena ciana ciao coka anjie kunjuria ndu gĩcokeria ũyũ ciũria why not respect why not also respect me ona ni ndũkĩhe gĩtĩĩo here respect the old caliber even the kids ona ciana nĩ iheo gĩtĩĩo no nginya uikare ta mwana no kamia muthuri ikare ta muthuri ni wa majangwa no mwana wacokera ringi yana akora ni ndo acaca ni ndo ngĩnjikarĩra ata majangwa ũtetumia ũcoke ũke kũndara tarora ndũrandara nyina ithereko ndakũra ũhoro wa family yakwa ũtigana niĩ to ndirĩ tũrĩ haha ũhũmaga tigĩra family yakwa ngĩakũhe tumia ũgate wacoka goka hau nĩo mathire ũtirĩ mũrori ndarire athiĩ kũrĩa gũthiĩ niĩ nĩkĩ ũnjũragia Facebook nĩ njĩkĩrire na rĩu tondũ matirĩ kuo rĩ na gũtirĩ mũtwaragia na nguo ĩyo nĩ njũru ũranegenio nĩkĩ nĩkĩ kĩrakũgia ĩrangiĩra goro yumire atĩa ngĩkwĩra ũngũrĩra ranji mũthenya wa mandi kĩraga ũgĩthiĩ kũgũra nguo njĩkĩrĩte makuo marĩa mekĩragwo nĩ majangwa ngũgũrĩire irio andũ ũinũke ũkaruge na mũtumia waku atinda nyũmba niĩ ndĩna mũtumia ũtiga ũhoro ũcio Kamau wa Narok na Ikuru nake rĩu nĩ mathĩna atũrehera na nĩguo tũgianire gũkũ itũrangia mũtumia wake nĩkĩ mũtumia wake atũire mũtumia wakwa atũire anegenagia rĩu nĩ Kamau wa Naikuru rauga ũguo nĩ kũrora mũhare ndwarĩte maita merĩ mwaka ũyũ na karakara muno mutumia wake nĩ arakara gwĩka atĩa ama nĩ mathĩna ũbatiĩ gũkorwo kĩndina nĩ ngũthondeka Kamau wa Naikuru arauga mutumia wake atũire anegenaga tondũ Kamau nake atũire arwaraga mũhare na mwaka nĩ arorete mũhare maita maigana rĩu arauga atĩa gwĩka atĩa professor yũthiĩ ũgethamba mũhare akĩrĩ gĩko ndwethambage mũhare nĩ gĩko tutirambi mũhare nĩ athiĩ agethambe nĩkĩ ũragĩcokia ciũria na machungu no andũ nĩguo mũndũ anyita point Thomas wa Kiambu Thomas nake nĩkĩ arenda ũinũkaga thaa thita cia ũtukũ nyinũkaga thaa thita cia ũtukũ thikũ ici maingĩ ngoragwo mũtumia wakwa akomete metha-inĩ akoraga akomete hau metha-inĩ aigĩte icembe na hũma arenda kũnyonia atĩa hihi thito kũihũra imwe ikaigwo nyũmba Brown wa Buruburu wa Brown nake nĩkĩ tũhĩkanĩtie mwaka ũmwe na mũtumia mahikanĩtie mwaka ũmwe na mũtumia wakwa kuma last month aranjĩtie indo ataranjĩtagia mbere rĩmwe aretie ini aya agacokagetia mara agetia higo matumbo haya atĩ na rĩngĩ ti na rĩngĩ tĩri haya nĩkĩ akĩte hihi mũtumia ũyũ mahikanĩtie mwaka ũmwe tamajini agaikaranga ũkĩgwanĩte njũkĩra na ini nini agaikaranga higo njũkĩra na higo rũrĩmĩ njũkĩra na karũrĩmĩ gatĩri aroria atĩrĩrĩ nĩkĩ ekĩte hihi professor mũtumia ũyũ ena stress